Tũtikĩone kura ciothe cia Azimio, kura cia Azimio, kura cia Azimio. Nĩ thengiũ mũno. Tuko na Mheshimiwa Sabina Chege. Wapi nuru ya Sabina Chege? Peleka microphone pale haraka haraka. Ah, nĩ thengiũ mũno. Twĩna Mheshimiwa Gĩka ai na Teto One. Rĩu tũgwĩka atĩa? Oya guoko igũrũ ta Watũmbire. Asanteni sana. Eh? Na Azimio. Chike, tafadhali, dalili ya season. Asante sana Azimio. Uhuru ũrĩa wamũruta nduma-inĩ kũndũ gũkũ gũtiarĩ na thitima, kũndũ gũkũ gũtiarĩ nginya barabara ya rami, na nĩ inyuĩ mũrarũgama mũkera Uhuru maliza uende. Nĩ akũrĩkia na nĩ agũthiĩ. Uhuru mweri 9 ndagakorwo ndagakorwo kamaratathi-inĩ Uhuru. No mũkarĩra na mũtũrĩrie inyuĩ. Uhuru ũrĩa ũmwakĩire rami ĩno, ũrĩa nginya atĩ ndagĩka ĩno twauma haha tũgũthiĩ na Rumoro twĩna thibitarĩ na Rumoro. Na nĩ mũĩ inyuĩ na mũngĩrwarĩra mũrĩ gũkũ nĩ gũkoretwo kwĩna challenge na nĩ tũranyitanĩra na kũrĩa Nanyuki. Thibitarĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na Rumoro ona inyuĩ nĩ mũrĩthiaga thibitarĩ ĩyo, nĩguo kana tiguo? Githĩ tiyo hakuhĩ? Uhuru ũrĩa ũtũnyitĩrĩire na maũndũ maingĩ. Tũmwĩre bũrũri wothe maugĩte kahinda-inĩ gaka president wa gatano egũkorwo e Raila Amolo Odinga. Tuma na mathaa tuka auga tũmũrehere ngeithi. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Martha? Nĩ mũmwendete? Rekei tuone ngeithi cia Martha Wangari wa Karua. Na tondũ twĩ timu ĩmwe, tũrauga ithuĩ tũtirenda kũingĩra opposition. Nĩguo andũ aitũ? Gũkũ nĩ kwa Nderitu. Nĩ kwa Nderitu gũkũ?